nduberi kondu kuria marithiaga mwanake maigirwo macini teno turaiga ya kabro makahora kabro na makaheo mbeca manjie biacara cia gwikira kabro icio tutikuhota tuthiete na mbere andu aitu nikio ndiregire turekera matawa ma solar riu turihonokagia milioni 700 mwaka umwe munjire kana mbeca icio ni kuona wira githei tu kuona wira wa kuruta nikio na nyue ndaiga ni nyue twatigira guku wira na niguo cogia korwo amwira haha wira wanyu anake kwanza nyue jeshi ni kuragira matawa mariku maya matigatuike ni maiyå ringi tawa uyu ndukarutwo haha ugekirwo kayole ndiragurire na mbeca cia andu a Kiambu tuhe mwandu itu ndukarutwo haha ukenderio mundu ugekirwo ndondora tondu ni tawa wa barabara-ini na muhakikicie nduberi na ithue ni tuona uthii wa na mbere ni turaiga wega andu itu guku nduberi ni turatwarithania wega na tukaiguana turikanire uhoro wa matawa maya uguo niguo turathie wa keri uhoro wa mathibitari haha nduberi ndaingira tondu ndamuranie ndurite nduberi ino ndiki mwana kinini ndanayonera maundu maingi ndino nduberi na kindu kuma giturite meciria-ini makwa ni uria nduberi na wingi wa andu tukagia na thibitari witu ati mundu ekorwo ari na haha to nginyagia acaririo taxi kana uber ya gutwarwo Kiambu kuria thibitari munene wa Kiambu nikio turaigire haha twarikia kuona kiharo tugicira na cogi haria ngiuga ni ngumwakira thibitari ucio ni mwake riu ni kurika urarika ni mwega thitu kurika urarika na kiria kiratuma mwana wambite gutithia hanini ndiraũbarire uguo ndiraiga thibitari ni ukenda tuthondeke wega wongongererwo he maundu turenda kuongerera njahirira-ini nigetha ukorwo we mwega na tukiurikia twekere nginya kanyumba kega karikaragwo ni madagitari ta meri ndugokage gukerwo ati gutire dagitari thiini wa thibitari uriku nikio muroni ndamba kurugamia hanini nigetha riu urike na njira ĩrĩa yagĩrĩire tugikinyia mweri wa gatano nikuthi turathi kurenga hau tape tugitonya thiini mwanjie kuhuthira thibitari twa mwandu itu ndeti undu mwega atumia thibitari cio wina itanda 26 cia maternity hura iruhi atumia na moiga ngemi eni githĩ ũcio ti wĩra wanyu wa kũihũria itanda icio 26 itikana korwo itarĩ mũndũ nĩ twetĩkĩra arũme na inyuĩ rurumĩriei nĩ ũndũ mwega magĩtĩkĩra kana tiguo itanda ciĩke atĩa twĩna itanda 10 cia arũme na itanda 10 cia ciana thibitari icio tũgwĩkĩra macini ciothe nginya cia kũhũrwo mbica twekere nginya ultrasound hatire kindu kingi ukwenda ona theater mini theater ithini wa thibitari ucio no thire Kiambu guthinjwo murimu munene maundu ma mangi ni handu hariku ni haha itu nduberi koguo itura riu ni tuguthondeka wa muthia ni haha ino polytechnic itu ya nduberi ni twaritie na mundu gwitwo Cogi na tukarikanira tondu ni ndirathie ngikiraga macini cia kabro nigetha anake aitu mone mawira na ndirenda ndimwikirire hau macini njega ya kuhura kabro anake a nduberi muthikiririe muriago hau hakui anake 200 oro muthenya ndekera macini ni nie ngurehe material ciothe cia kuhura kabro mukahura kabro hwaini ngamuriha wira uria mwaruta ndamuriha mugacokaniriria kabro igatigo ikiuma mwahura mweri mugima togoka tugathima guku kuria guothe gutari na kabro thiini wa tubarabara tutu twa gutonya gicagi kia nduberi na kuria kungi tukahararia tukara kabro iriku twaciara mwana mwekera kabro icio ngamuriha kibaruo gia gwikira tutwarithania na nyoguo mieri yanyu mieri 6 mwaka wa keri tukon twarikania na nduberi horo wa kabro riu ndimwire macini ndingikuwa macini njokie kuri rari ni ndiramubundithire wira wa guthondeka kabro ni ndiramuonirie guciikira na ndiramuonia kuria cithiaga riu mwithondekagire inyue mukenderia andu mwanjie biashara cianyu ndimutuko muthiete wega eni na kaundu kau tukubanga nigetha kauge kaundu good hali andu aitu nduberi na ni njui tukirikania ni mukamenya njamba ino ya nduberi ndi na muguithia tuhamwe andu aitu ndingitikira kumuguithia haha no nginyagia na ithue twibange kana tiguo kayo ngigikorwo ati mwetu turaga guku na nyue guku haha uguo tugitua nyurio tukithutubagira haha rwe rwa riara arabu tucoke tutweke ati hindi ria mwakira uguo ati ni twatigayangi na thutha hapana hiyo lazima tutengeneze kwa tukirikanire riu ni tondona ithaa rithiete muno no kuguithania Cogi ni ahoete miberethi umwe igwaiga ya gutwara mai mwena uyu ungi na ni njitikanitie na uguo he mai twenjete nake maita meri guku tukarikanira kanunga ni turenja ni twenjete kuria mwena wa Ngegu na riu haha naho ni tukumurengera miberethi hamwe na irengi ndamuhete nigetha mai makinye mwena uyu
andu Ndumberi manyue mai ni undu mwega ndu wira ucio ni ukurutika riu tondu moiga ati haha twina thiri munene muno ni ciongiara nyoni atwana ndehera kana gaka kamwe gakwa twana tutu twakwa ni mwona twi tuthaka gekirite uniform njeru nwakona twi beautiful Wamatangi oigire kana gaka ta njira atiriri ka baby gaka uguo kahiana ri ungikaiga Nairobi ri no kerwo macukuru ma Nairobi ni korite gatironekana ta gega kou ni twoigire twana tutu turatuthondeka tukorwo twi kindu beautiful riu kana gaka karanyua ucuru gakaria matumbi twiha maundu itu gakanyua iria kena mabuku kahetwo ni gavana gacoka gagathakara ndiramwirire riu ndigitie undu umwe tu mweri wa kana ndiragaya macukuru mothe zone 4 o zone ngoya cukuru umwe ngaka swimming pool ndaka swimming pool mweri wa kana cukuru oro umwe thiini wa zone ndimagurire Mbathi aya riu Saturday urigwaga kana gakwira mathi umuthi ni muthenya wa guthie swimu tuhamwe inyu ni mwe swimu inyu mutue swimu na mutikanoke hindi yo tondu mohota inyu ni mwathiagaria ro na inyu na mugatubira amugagiuka ndonya ona ni kuo nderutĩire koguo ni ndoigua ni muĩ ni turarutaira mwega ndu Ndumberi riu tondu ndaigua mweka ithabu jeshi twinayo haha na jeshi ya Ndumberi ngiuka haha kumunengere fertilizer atumia na thuri na ndimurehere avocado tondu nigurehe thutha ciumia ithatu ni ndiroka na tucui na inyuĩ jeshi ndina tukurwe twanyu itha riri ndina tukurwe twanyu na munjire na tulikanire na inyuĩ uhoro wa makwanza inyuĩ to mwe jeshi ya guku gwitagwo jeshi ya mucii ndamunengera tukurwe mutikanae kunguithia o mamundu ndakanagerie kwendia gake wona ndamunengera munyitane wega murere tukurwe thutha wa mwaka umwe we ni ukanjira hari uri mwina tukurwe munyitanite andu 10 tu tukurwe gakiuga ni guguciarira kararekia tona kibau endia nyina ni 50,000 watuika murimi watuika gitonga kia ngurwe tuhe mwandu itu ukaguthaga igiri oro mieri iri ukagutha igiri mieri iri ndukaga igana ria kumuhuko urikoragwo we mbere ta muhuko wa shati tu hamwe ici ngano cia guku tugo iraturegaga tene guku ati turi ahunyuku riu guku nyumuri ikaraga guku uguo utherete uguo we ni woriuga we kwanza we kakando tu hamwe andu itu ni mwevange tu hamwe jeshi ya Ndumberi ni koguo na inyue my sisters inyue na inyue mukamenye guku ni gwaka atia ni kwagira githitiguo ni koguo turikiria hau Mungu awabariki awatende vyema nigetha tulikie maundu maya mangi mothe twerwo haha twina uhoro wa atirasta aya nigetha tukirikie ru uhoro wa iria to ni ndona to kutungituka ningi andu mathie matanyuite iria mathie micii marakarite na tuma na kanyamu mutumia ngithia kuite go nigetha ugithie uthondeke kuria gwaku mucii kununge wega jeshi na haha na thuri na no nginya tukiurania mundu rumenda kuingira mucii na korugari githitiguo ni riu koguo riu ciro cio wothe no nginya giocirĩrwo handu hariku aha na ndirakenda gwituka ningi tutakiucirite kana tiguo na tondu ndiracoka ni tukulikanira haha mundu gwitwo cogie kugwetaga hegi thoko na tu stall to haria haha kiharo gitu kia Ndumberi iyo ni tiki tu hamwe andu itu tu stall tu turathondeka wega muko mwina tu stall tuthaka twega na Ndumberi igie na riri na no murahura biaca na hatire mundu ndirarihia ni wona twaka eheria gaka gaku igira keru kega urihingaga kena thitima kena mai tu hamwe andu itu ore urekaga tena no urikaga njoke ndimuthondekere thoko njega hau uguo ona ithuĩ twina indo cia kwendia kana tiguo ni to nginyagia tugathiaga tutwathie thoko ya Kangangi kana Ting'ang'a ona Ndumberi ni tugie na thoko ni undu mwega ni koguo wira witu ni ukwagira na ni njui mutigatugwithia 27 ni mugatunyitirira ni mutigatunyitirira andu a mucii na tuhakikishe wira twambiriria mwega ni twaurikiriria tugitigira uria tugatigira gaka kamuti twamunengereria uguo ma tugatiga twamwandikire mawatho ugacokia thutha ni ukona kana tiguo tutigwetekera ringi ukona cokio thutha ni andu si Mungu awabariki lakini tugwatie ta woyu twagwatia mumenye makigutha riu tha ici ni thinacara
makigotha kindu ta thaa imwe tigetie ndagika iko mwathani makana rucio rucini mutikana tire mukimakio nimo we ugithie mihango yaku rucini ukona ni wehoria rucini twi hamwe tugwatie uyu tutikigwatie haya haya leo jekete wega thank you ndio maradime okay hapa wabaie maziwa wapi yeye kuja ile pelekea hiyo maziwa waende naye. Haya, sawa tuendelee. Haya, tuambie gavana asante. Tumbariki. Weka mkono tumwambie abarikiwe. Abarikiwe sana. Mwambie. Na sisi tunampenda, apende asipe. Wapi shangwe na vigelegele? Wow. Naomba niite Reverend Karo atufungie kwa sala nigode mwirani hata neguo. Reverend Karo kutoka kanisa la ACK, naomba ukaweza karibia. Tumpigie makofi mazuri. Naomba tuombe na asante sana gavana wetu kwa kazi aliyotufanyia. I am a beneficiary. We appreciate you for the good work you are doing. Eke ituhoe. Ithe witu iguru ritwa riaku ni ria murwo thamaku waku uke. O uria wendete we ni wikagwo guku thi. O ta uria wikagwo ku iguru. To muthiri ucio cia gutuigana na utuhere mehia maitu. O ta uria ithe twagira matuihagia na ndugatuture magerio-ini. No gutonoke utonokagie uru-ini. Yodo thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Tugukugosha muno mwathani na tukwambararia ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa wega waku. Nwega ni tondu wa mahinda maria watuheire thirikari iria twinayo guku Kiambu itongoretio ni gavana witu na ma MCAs maitu. Wira uria urutikite Kiambu ni kwionereria ke ati watuheire atongoria aria we withurire. Na no tugucokia ngatho ni tondu umahete hinya makaruta mawira maingi muno ni tondu wa gucenjia Kiambu. Kiambu ituike njega na iriririo ni andu aingi, andu magoka kwiruta nayo. Mwathani Ngai witu ni tukenete muno. Ona mahinda maya no turakuhoya maundu macio mothe maria mabangitwo ni thirikari itu. Teithie matuike ma gukinyanira wega na utuhe na makirio he gavana witu hotani na MCA maitu. Nigetha thutha wa horo uyu wothe 2027 tukarora wira wao tondu twini makuruta na tumacokie ni tondu wa wira uria magakorwo magiturutire. Marathime umatungate no mahithe mathagu-ini maku na makiria kuri thu cia county itu nigetha mwathani mahote kuruta wira. Ithuothe nginya ithue aikari andu beri iria aria tugukite nigetha tuthikiririe gavana witu na MCA witu ni turahoya na ithuo turathime utuhe hinya nigetha tuhote kuma support mawira maria mothe matwirire mahoteke kurutikika. Hwaini wa umuthi tweneana hariwe ona riu tukilaunch matawa maya ma solar ni twahoya Ngai uturathime na makirio rathime gavana witu thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu Murio na Roho Mutheru wega wa mwathani witu Jesu Kristo na idaniwa na ugwatani ya Roho Mutheru iroge na ithuothe riu na ingo ciothe. Mwathani aroikara na inyue roria igoro cianyu na iguru. Thank you. Tuhure muhunjia ucio Karohe kega. Thank you so much. Your Excellency na gitio kinene ni ngwenda gwita bwana Karoga ndaike imwe tu. Bwana Kiroga acokie ngatho ndaike imwe tu please. Rogama tu hau. Asante sana. Riu ni undu wa githaa kiu na atumia marathi kurugira twana gutio tungiongerera tungira gavana tu ni thank you na andu ani akenu. Gavana andu ani makwendete no menye ni makwendete maguthurire matakui miaka 15 riu yarora guthira maguthurire ni undu wa wendo muingi
na ngefundithio ũndũ ũmwe no horo ũcio atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩataũthura mũndũ na wendo ndoimĩte bamĩrĩ nene iria tuoĩ na rĩrĩa wathurirwo nĩ wehĩtĩte kũrutĩra andũ aya wĩra nĩ rĩa mbere tũramenyire atĩ nĩ kũrĩ disaster fund thĩinĩ wa Kiambu rĩrĩa kũraheire Kiambu ũraruta mirioni 5 andũ acio thaa ici me wĩra gavana kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ hau ũnyitĩte ũnyitĩrĩre o ũguo ndoririe mũndũ ũmwe kũhũraga ngĩmũria nĩkĩ mũragia gavana akĩnjĩra wĩ wana atĩ ndũgiragia maiye mũkwenda gavana areke kũiywo kana arangĩre indo citũ gavana andũ aya nĩ makwendete nĩ rĩa mbere makuhĩrĩria gavana atwanakorwo nao okorwo nĩo me haha mũndũ wa mbere angĩthutha rũgiri rũrĩa andũ a mangĩre haha na thuti njirũ na macicio magĩre ingĩ no we wega waku nĩ atĩ ndũnyararĩte andũ na nĩ wendete andũ a Kiambu kĩrĩa tũkuga tũrĩ andũ a Kiambu ũrute wĩra ũcio ũraruta ũrĩa ũngĩ ũreka wega nĩ gũthiĩ harĩa thĩna ũrĩ ira tũrena kũrĩa stage kũmomoretwo ũrerehire hau wendo rehagĩrwo horo ofici ũthia harĩa kĩ haha hatirĩ hagera gavana rĩngĩ ũmũthĩ nĩ ho ũrũgamĩte na magũrũ maku kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ andũ aya Ndumberi na Kiambu ithuĩ tũkũnyitana hamwe tene kaunti itũ ĩrathagĩrwo na Nairobi nĩ andũ angĩ thaa ici ĩrathĩrwo gũkũ na inyuĩ andũ a Kiambu ndĩmwĩre ũndũ ũmwe mũthuri nĩ ahũra mũno nĩ ũndũ wa kwĩyũmia gwake na ithuĩ tũmũrangĩre nĩ ũcoketie gĩtĩo gĩa Kiambu nĩ ithuĩ kaunti ya kerĩ gũkorwo twĩna ũingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no tũranyararĩtwo mũno nĩ ũcoketie gĩtĩo gĩa Kiambu na nĩgetha mũthuri ndagakue ngoro tũmũrangĩre ũrĩa woka kũmũhutia harĩa na ũrĩa ũkũmũgia tũrĩ mũgĩra kwamũka nĩguo thengio mũno na Ngai amũrathima asante sana. We, wapi makofi mazuri ya huyo kiongozi. Nema gavana nĩ arutĩte wĩra mwega, nĩ sawa. Oya mnoko igo manyu igũrũ ũguo twĩra gavana nĩ thengio hamwe na mheshimiwa witũ Shogi. Sokia thutha tumwambie abarikiwe. Tena ya pili. Oya gũkũ igũrũ. Peperusho weka maua. Mwambie gavana asante. Thank you so much, Your Excellency. Atumia. Nĩwona harĩa nĩ kĩrĩa kĩa mbaũ kĩa thitima. Taigĩrani hau thaa ici.